Kanju ya ukinyaniria wa kihoto igitongorio ni mucirithania munene David Maraga ni taburukitie makinya maria igutacukia kugitira a Kenya kuumana na mututhuko wa homa ya COVID-19 iria igumeire bururi. Honge iria ciumbite kanju ino ciguithanirie kunyihia na gikiro kinene mihang'o ya magoti bururi-ini thiini wa ciumia igiri ciukite kwanjiriria jumatatu ino, na riu gutire muohwo kana mundu wirumande ugukorwo agikinyio igoti-ini ihinda-ini riu, na aria megukorwo magikio ngono maricirithagirio ceceni-ini cia borithi kugerera mutaratara ukurutwo ni munene wa borithi Hilary Mutyambai. All execution proceedings are also suspended during this period. Maciira mothe ma gucokio riko onamo ni marugamitio, no maciira manene na ma naihenya ni megukorwo magitwo, na ona thengia ya acirithania gwikinyia igoti-ini gutire maciira marihanikaga. The National Council on Administration of Justice will review these directions from time to time as need arises. Ciumia-ini ici igiri acirithania marithiaga guthurima maciira ma oho aria merendekithio marekererio ni ruhonge rwa njera, riri micemanio ya honge icio nayo ikanjitwo oriri maabitha othe a honge cia gukinyaniria kihoto makanjirwo ng'endo ciao nja ya bururi maria andu kiumbe kana ona cia kiwira. Oringi ni kionereria kia mehariria ma andu kuuma kuri honge cia thirikari bara-ini ino ya kuhurana na corona, rita riri ari honge cia gukinyaniria kihoto, na thengia ya maya we uraririkanio ati utheru na makiria wa moko ni undu ugucangira hanene bara-ini ino ya kuhurana na king'uki gia corona. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku Nairobi, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.